Kwanza muruto wi thukuru wi mbafu uikona mugithamba ndo yaruto ni methambaga hamwe ta kiria ni ta kiugo kina ng'ombe nyingi uikona mundu arakurora ndina na ngwengi ura ati ugithamba ndo ndina ciaku ararora no ndirarorete oguo ura eni tondu muru ucio riria akurorete ndina oguo kuri mathabu maria aragwikira na we nduramenya thitima cingiura ona tiga ucio urakwirorera ungiigua kiria ta inya irakwama ciothe igicaririo njira ya gutwarwo naku airetu makoragwo yao ni ndito iyo ni ndito na ni simple tondu muiretu ndirareka ithabu no gutonyo kindu as long as we ni egukinya climax we nduri ndareka ithabu riu ni amba ni akiro tu favors ni aheo tu gift ni aheo ma promises kiugo muiretu ndari na thina ndari na thina o kiria kiri twaro as long as tondu riu ni egucoka aingirwo ni ngomera nduyona no ikumu control we ona ngoro ni gabiri ga cabaci goka kaingirio ri we nduri na thina as long as ni ukuona kiria urona ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya wa umuthi ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Marigu ni mweko wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na wonete Ngai agikurathima na njira ciake we mwene uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm nguraga ni mukawa ukorwo kundu gwetagwo Keno na ngwira ikondo wathie kundu kwina iwanja nene kundu ngiuka muhuruke na family yaku ciana ciona gwa guthakira ukome kundu kwega kwina swimming pool kuna kundu ciana cingithakira kwina kundu ngire family yaku nigetha mukorwo mwikendera maundu ma bata muno ma mwago na ma mwanya muno wiciri horo wigi mukawa wa Golden Palm nikio ngwiraga hingo ciothe kamahurira thimu kwetuke namba cio cia thimu irahetuka thiini wa skin ino yaku mwaranirie nao nigetha ukiocera kundu guku special hindi ya Easter ukenerere gukorwo wi thiini wa Golden Palm tukoragira tabara cia gutara gukuhigia na gukuonia njira kwina andu angi moka thiini wa channel tondu wa kuruta ma stress kwina andu angi moka uku nitume kwenda kwiturura na rimwe tugakuonia maundu mamwe marahanika thiini wa society nigetha gutigia ni wakorwo githoma na maundu maria mega tutijagi tuthikagiria maundu na njira njega nigetha kuhe mundu oro wothe mweke wa kwitura na kwiaria tondu kiu nikio kihoto kia mundu oro wothe mothe tukwo tukiaria horo wigie LGBT ni maundu maria makoto makihappen thiini wa society no mothe tukuhe shocking revelation utari waigua muhuro uyu wa riwa nigetha ukorwo kimenya maundu maria marathi na mbere ukorwo kimenya bururi uraikara wikarite tene norete naku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika ma ukorwo magikinyana no mbere anyitite mugeni witu ugeni nega ngurikania ati promito meho nigetha gutigira ati we ni wakorwo kiuma gikiro kimwe na wathie kiro kiria kingi makwiraga atiriri hatibato ukorwo wina kia na ki idol andu ingi muno mutugo wao ni kugura kia ithano hati nigetha ukendia kimwe wake kiria kingi agikorwo wina kia wathi gwa promito megu gwakira umarihage oro kahora itanya rya mundu oro wothe ni gukorwo akigia na mucie wake agera mucie wake atige gukombora riu promito manakwira atiriri handu ha urihagera android mbeca mwico wa mwina gutikindu uranginire rihaga nyumba yaku mbeca cio rihaga rent no uhuthire urihage oro kahora thwa moko mwe kana miaka iri kuringana nyumba yaku ri igana nyumba iyo korwo yaku nakio promito manakwira mahure thimu kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao nigetha maundu maku matuike ma gucenjia karibu sana thiini wa tabarĩra tukuharĩria muthenya umuthi leo mambo ni kaganja huenda ya kanja tunaanza mambo leo karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni thiini wa mitambo eno ya muthenya wa umuthi twina mugeni witu tukite nake guku. How are you? I'm very fine. Kugatia Dennis. Kwega muno. Dennis uhoro waku? Kwega muno. Mandu ma Kirinyaga. Avai. Leo ni turithie ena mukawa witagwo Avai kuria Kirinyaga. Wikuo. Mwitaga mandu. Ni andu ma Kirinyaga. Mandu ma Kirinyaga. Kuga Avai ni kuga atia? Avai ni ta kumaka. Ta kwihita Avai. Arama ya mchangao. Yes Dennis. Ndoge tugeithie nigetha mwirori witu amenye Dennis no na witamburukia. Tuga ni gwitamburukia. Ni gwitamburukia. Mororeri hamani twanjitagwo Dennis wa Muriithi kuma kuria Kirinyaga. Na government yo mwena uria wa Kajiado County kiuka nigetha twitamburukie tumenye maundu maria mekuo na twari na njira ya wandanduku. Kirinyaga kwanyu ni constituency riku? Dia constituency. Wow. Kuria kwari na mubunge wetagwo Robinson Njeru Githai. Taigua twi primary akigathiririo muno. Riu mubunge ni Gitari. Riu muna Gitari. Na Gitari. Governor ni Miji. Ni Miji. Na Gaceri. Kamakawa. Gaceri ni gakona Ngai.
Yes. Karibu sana guku gwitu. Twetete Dennis ni tondu wa topic, a very topic irakorwo igithiuruka itago ya LGBTQ. Uguo ni kuga kwina maundu makoretwo makiho. LGBTQ gaga ki lesbians, gays, bisexual, transgender, queer. Alright, kiu ni githomo kiritu muno nituko tukimenya na nitu maundu maria makoretwo makiumire thiini wa society, na Dennis ni rega gutuheruga na tugakorwo tukimaka. No gwenda gukuria atiriri, uhoro we ukimisha na uthuthuria waku ri urona uhoro wigie gays and lesbians makinyite ku bũrũri witũ wa Kenya? Thaa ici mathiete muno kwanza riri makuigwa ruling ino ri makoretwo magika kaundu kau chini ya maji. Thaa ici ora matirehitha after the ruling, riu thaa ici ora matirehitha wandikira mari beko take igoti ni rakorwo rikiru na roiga ati LGBTQ ni mari na freedom of association, kugo no maform NGO. Uguo ni kwene ati riu ni mahetwo hinya ati no makusanye, no mathi ma register NGO na mahote gukorwo magikara bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, which is watho rahĩtũkirio nĩ igoti. Rĩu rĩ, we wamenyire nĩ kwĩna gays na lesbians mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndamenyire ndĩ thukuru, tondũ nĩ ndarĩ na mũrata ũmwe thukuru, ngĩcoka ngĩmenya nĩ gay. Rĩu thutha ũcio nĩwe wandarĩirie ũrĩa ingĩrire. It was back 2013 nĩyo ndamenyire kwĩna andũ aya metagwo gay. Rĩu ũndũ ũcio ndiawoire na njĩra nene, no kĩrĩa rĩu gĩatũmire rĩu njoe ũndũ ũyũ na njĩra nene rĩ, nĩ gũkorwo na girlfriend, ngacoka ngamenya girlfriend ĩyo ndĩ thukuru nĩ yandiga, yacoka yandiga nĩkĩ, tondũ nĩ lesbian. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩanjũragire, rĩu ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũũ nĩ atĩa gũthiaga. So riu ore mona kene gutarangĩgĩria maundu ni ndararagĩria na ningi no wakorwo na girlfriend na lesbian, wamenyire ate ni lesbian girlfriend yako? Kunjira kuni face ni kwira atia ngiuga girlfriend ndeu atiri tutikinyite hare ha kuhikania ni kuhikania ni ndui wa girlfriend ni arata ni urata ni undu ona tutiakinyite road test mutianoranite tutiakinyite kwa ndamurana agikwira ati agikwira we mundu murenda ndikwenda ona aukire na njira ya riri. Yes, ni araigua ni ndiraigua ndirakwenda, no riri nie ngoragwo ona agikindariria we ni akoragwo ndamurano-ini ya muiretu na muiretu. Nie ngimaka umenya ndegicagi ndie ndaigua maundu maya ndaigua nake ni uka kundariria, then ni ambie ku introduce maundu maria mekaga. We ungire ni ungiekire ati aku introduce arakwira mekaga atia? Akanjira ore riu ndamurano ino igikoragwo ihana atia guku aria ni ndamurano njega. Ndamurano ihuthagira tururimi, no ihuthire kiara gia gatagati, no ihuthire muiko, kabiri ga cabaci. Yani ni kindu gĩothe igate kabiri ga cabaci icio raitare betha ko nitugugitheka ati no mahuthira kabiri ga cabaci as long as ni kindu kiranyitikana ihenya. Ni muiritu uri ungi uramurigita ni kurigitwo ni agigutariria akindariria ngimaka ngikira ndambire gukira ki riu we ni acokire gukindariria no ende kuma no riu toro ndi naive ndui ndi mugicagi kairitu gaka by the way kaumite Mombatha na ngigo ndigwe na andu mambi gugatagia kaumite Mombatha keguo kou kwao ndui gukiri na maundu macio kwina maendeleo kauma thukuru ingi karia thukuru ya rathomagira twacoka twaiguana nako nigakindariria maundu maya nie ndie ndamaigua ndie ndamaigua riu ni ria mbere ndamaigua kurigana na uria ndaririe hau niho ndambirie gukorwo interested na kumenya ati guthiaga atia mambagia atia uyu ni ararira no ende kuma aingiririe atia na niki aretigira kuma riu twenda ututware ikinya gwikinya utira atiriri kai mundu aingagirio atia thiini wa lesbianism na gayism? Mundu aigagirio kahora ugiciragia ni itheru uingagirio kahora. Wa mbere ikoragwo approach, mundu ni guku approach na tondu ndegũkũ approach ati ni mwacemania barani kana mwacemania thukuru ni akũ approach once, ambagia gwika tũmaũndũ we ũtegũkorwo ũkĩnotice. Wa mbere ni gũkũhutia kĩrĩa na thutha agani spark taru ni mundu me ani spark saitani acido na mungu riu wendo ya go spark ndu kumenya niki aramanisha ni ria mbere ri akona reaction yaku we nawe toro riu orakio thukuru ni muiretu mwenzako ri uka ignore no nake ona reaction yaku ri rucio no agagwika ugu agwika ugu ringi nawe ugakena rucio no agwika ugu. So the next step matikoragwo ati na shortcut, ikoragwo direct, mimi nakutaka simple
Riu we toro ni ukimenyerete guspanko na ndurakimenya na kutaka aramaanisha atiri kana kuproach nataka tukue marafiki kuga ni sawa, nataka tukue na urafiki ni sawa, na tondu we thukuru na nginyo ciana nyingi ni ciakimenyirie kai maundu ma makoro introduction ya makoro kundu kuingi ni thukuru thukuru kundu kuingi ni high school and secondary school thaici ni thukuru ona primary mekuo eni uguo niguo ciana ira introduce ciana ira introduce uguo riu wakihuta-huti uguo riu after ruling ri tirio riu maragĩũkire riu marambia kume push nginya na mbeca riu eni riu thaici kwina mbeca citĩtwo thaici mbeca ciĩkuo mbeca ciĩkuo okay mundu aingagirio thiini wa gĩtere gĩkĩu atia wa mbere ni kwa approach kwanza wahuta-hutio no wahutio uguo no wahutio ri ndwe we urareact na kiria na undu utari na we nduruga ni undu munene wahutio ri ukwambia gwikirwo tu favors kuheo tu gift ria muco tau ni ngaheo gift ni mundu me uria ungi tariu we ndwe ni arona we ingikuhe gakari no igue wega akuhe gakari kanene ni nguheo gakari tau mana niguo ndirabatara gakari ugukuheo nginya gakari kana wiro riu MC haru ha guthia ugithianga uguo ri ngari yaku ngumikira maguta mweri mugima kegua kipundi ni kuhea 50,000 we ige riu we ndona ni wingirio ra muico ri tuticemani mari fulani twacemanio ri to nginya ukirihe thire wene kana to nginya urihe ati wi super ukwamba wambiririo ona no drago the moment waingirio ria mbere wa thombotho ria mbere ni uguo njira ria hinguka we wi thiini riu maũndũ-inĩ macio riu ni tuthi secondary school tondu nikuo gwikite tuna turahenerio na tu favors tou na tu favors ugakoraga mwana form 1 na ni arahurirwo nguo ni mwana wa form 4 opposite uria tumenyerete form 1 bullying ahuragira mundu wa form 4 nguo no ino ni opposite wa form 4 no rahura wa form 1 rahura form 1 nguo riu we mwana wa form 1 ugaikaraga relaxete wega we wakinyire gwakinya ni chai kangumure ona we ona ndwe tumaga ona ne ukugirira chai arakugirira chai akuhera kangumu yani aragwika favors ona nduri na stress thukuru uraikara ta wakinyire kuria wathiaga eni we no gutungatwo we no gutungatwo no nduramenya hena kindu kingiruka thutha-ini nduramenya no mugutungati ni aramenya no uririha maundu macio mothe areka ndaramaka ni kunoga eni tebe ndaramaka ni kunoga tondu no ari soko murihe na kindu kingi kina goro makiria acoke agikwire ni ndirakwenda na ndugikirega tondu ni ngwikire favors nyingi lazima no nginya ucokie ngatho eni na riu gucokia ngatho to nginya ugithondeko eni na mathondekanagira oro ku thukuru thukuru icio kwanza muruto wi thukuru wi mbavu uikona mugithamba ndu yaruto ni methambaga hamwe ta kiria ni ta kiugo kina ng'ombe nyingi uikona mundu arakurora ndina na ngwengi ura ati ugithamba no ndina ciaku ararora no ndirarorete uguo eni tondu muru ucio riria akurorete ndinogo kuri mathabu maria aragwikira na we nduramenya thitima cingiura ona tiga ucio urakwirorera ungiigua kiria ta inya irakwama ciothe igicaririo njira ya gutwarwo na kuu acio ni arume airitu nao airitu makoragwo yao ni ndito iyo ni ndito na ni simple tondu muiritu ndirareka ithabu no gutonyo kindu as long as we ni gukinya climax we nduri ndareka ithabu riu ni amba ni akiro tu favors ni aheo tu gift ni aheo ma promises kiugo muiritu ndari na thina ndari na thina o kiria kiri twaro as long as tondu riu ni gucoka aingirwo ni ngomera ri ngomera nduyona no ikumu control we ona ngoro ni gabiri ga caba cigoka kaingirio ri we nduri na thina as long as ni ukuona kiria urona yani katagati ka maundu macio mothe ri ugatuika addicted na maundu macio mimaga kuma thukuru-ini tariu no akona muiritu wi kuu kamwe tu tariu thukuru cia gicagi ndui aciari matiramenya thukuru cia gicagi riu nicio iratongoria na maundu macio tondu hena kamundu gakiuma Nairobi kare kange kuma Mombasa kare kange kuma Githumo goka ni gacanuku gukira kamugicagi kare gakora kamugicagi gaka gaturite na nguo ndaihu cia kanitha gatiui nduri wakera ndeto cia sex education ona nduri wa gatari no keraga gatiga ciare na arume
nduri wa gataria ni kari kiga ona nduri wa kera kiga kihuthikaga atia nio kane akorana na Njanuka Njanuka eno ya Njanuka ri Njanuka reke ngwire tono Njanuka ni yoka Njanuka ndui ni guka muiritu uria mathio na korwo ni gwithamba ndui ni ekuhutio kiria na ndari ahutio ringi ndari ahutio ni ahutirio haria na hutirio haria ri ndeguthia ati ndaigua aka ndaigua wega ndaigua wega we ndaigua wega vai vai ni ndaigua wega ahutwa ri abutwa ri abutwa igua wega ri next ri ni gwikiro kindu kinini ni takara akegua wega makiria agakiuga ne sawa urajirie ni manyua nginya muma manyua muma guthiaga atia muma ri ndoi riu ni wavutwa ni uroneka wavutwa we ni urakenera tu maundu wavutwa ni urakenera tu maundu tou riu kuvutwa ni getha riu ndukana umbure maundu maya tondu riu meguthie mathiete na level ri riu no nginya unyuithio muma kugo mako they are very highly selective secretive ni undu utaithie kwaria ati nai ona no uthie kou muthinari mu motivational speaker moke mutine kou mukinegena kwanza uranegena we stage iguru nake no ikarite thi au stage number 1 no gukwirorera arorio rike kunegena athia akavuta vutwe Why are they selective? Niki gituma maige thiri icio acio tondu ni maramenya kumenyeka we thukuru kumenyeka we gikundi-ini kiu thukuru nyingi ari muingi ni G directly ni kuinuka kugu ni manyua muma guthiaga ta tutaririe muma wao ni ugacaria bucket kana gacuku airitu acio me thiini wa kiundu-ini kiu na riu marakienda kuingirio magetha bucket kiongozi omwe kana mutongoria wa ndurika ici akaruta pandi yake kahinda-ini gake ka mweri igekiro either mai-ini no maringie juice no matukanie cai kana chocolate anything magekira ikombe-ini makanyua thakame yo ucio niguo muma maranyua yeni wanyua muma kwira ndukaneke atia riu ni ugutaririo ndukanarie gutire mundu ndungira mamu wanyu ndungira murata waku uria utari thiini wa gikundi-ini kiu na wakorwo riu no waingira we gikundi-ini kiu we straight we lesbian straight ni kuga atiriri ndwagiriro ni gukoma na mundu murume no nginya uria kiapo kiu ukiugaga ciugo icio ndugakoma na mundu murume so mundu ucio ona ungimucemania guku barabara no mugeithie mundu ucio ni gukwaciumu na ndagera gukurora wakeria ikorwo wi by ni andu aria makomago nake ni muthuri na no akoma nake ni kuri na mithemba igana ya lesbians ni ri straight ni uriku straight ni riri ni mundu uria utakomago nake ni muthuri akomago nake no mutimia ndangihe nie ndagikuhe ona ititho kimuitira mbeca ndagikuhe tutingianurana iki nginya uyu kahari ona kuhutia ona kahari ona nae mukuririo uragiria kuhura karate ataikia na mukuririe ucio ni straight bae nake niwe na category number 2 bae nake ri ni kira giothe gioka riu tuge straight ni fisi bae ni vocha ni okiria riona ni vocha okireona ni aria ni ena mundurume akaringwo kindu na mutumia akaringwo kindu ona muiko thege kaberi gaca basi nakwira kunyitanite ogo bururi riu kwina mbeca citagwo nigetha ma introduce ni ugikora mundu ni ahetwo tubeca uyu leader wao ri hena mbeca nengeretwo ucio araroro wega ni murore wega ucio eko introduce aria angi atia oguo tuko hena kindu nguheo we ni ndui riu aingire cukuru we riu niwe kiria ri niwe pira ya undu ucio kana niwe mundu uria utumitwo thiini wa thukuru uyu ekwambia gwetha kamundu kamwe hena mbeca aramahe ni aya kwambiriria megukiheo mbeca nigetha anyite kindu andu andu atano makiganite gurikurutu na nekuheo mbeca njega ni njega ta cigana murutwo ahetwo 15,000 ndugecirie ni tubeca tunini agetha andu akamahe 15 ena indo ni muhe indo na wa recruit mundu ungi ukaheo mbeca ingi 15 riu nikirona ma student maria thukuru ni atongu muno kuri ma student me mbeca muno ugakoraga muciari we kwa ndu ti aciari othe mehotete ni kora muciari ndari no hoti wa kuhe mwana pocket money ugakora mwana ucio agiuka mucii aroka na indo itana aroka nginya we agakurera shopping we muciari
na ndorore yumire ko tondu rumenye riu agikintroduce andu ta 10 ri icio akiri 150 sawa na thukuru riu gutikire mahuthiro maingi nikio koraga ukeigua ati ciana ne iroka ciumite thukuru igioka makomborire ngari mathi kunywa njohi they are lesbians and gays ngari ukoria muruto ri umuheire 500 mbeca cia gukombora ngari nigetha metikirio manywe banki na no nginya makiruta kindu kuri ndereba na ikangari na mbeca na ngari icio marihaga goro marihaga goro na matinywaga njohi cia chrome mizinga ni mzinga ngari icio tathi ukarora ngari nyititwo to ni borithi anyana keici nyititwo ni mizinga gutikoragwo kiria chrome ici munywaga na kiria na maechegethe gutikoragwo macio riu ri ni scam ihurite guku scam iguo okay ni twarike mwena wa rumeri ni kuri na categories no ndomwe straight na bisexual okay njira cia kumenya niko science cia mamenyanaga atia kiremba kiao kimwe kiremba kiao tuge mwena uria wa airetu acio nio mena iremba iria nyingi muno thiini wa twambire na airetu nio mena iremba iria nyingi muno wa mbere kiria mukunga mbura rainbow ni agarurirwo riu igituika nio rogo yao ni rogo iria rugamirire homosexuality yothe kioguo airetu ni mahuthagira ni undu wa fashion ici mekiraga nyingi makara shouting acio riu ni mahuthagira mukunga mbura ugakora muiretu no acoro tattoo ya mukunga mbura riu we uria tattoo ya mukunga mbura ikwapia atia thiini wa mwiri wa mundu mukunga mbura ucoraga wira-ini ici ithatu ukona mundu ri acoretwo raini ithatu guoko uguo karaini ka black ithatu uguo we wi muciariri ona kana wi mundu wa kawaida ri ona ndungienda kwiuria uthire wona tattoo iyo ngicoro no turaini tatu we ndu wimenya no mundu ucio ri ni agara communicate wega muno iyo ni rainbow yao raini ici ithatu aya ugakora mundu ucio ri nio ya rainbow nio ya beads ya jewelry ri mundu ucio ndekumikira kana mikire na thutha igwikiro either mwena uyu mostly mwena uyu hakuhi na gutu kana mwena uyu mundu ucio ni ara communicate no wa mwena ucio ugakora kwina ungi nake egwikira tu ukore ni ekira shati ina kana t-shirt ina manyamu marangi mau ma rainbow ukore ungi nake na tattoo ya rose flower akoro kahua kamwe uguo no ngakora angi ni ekiro rose flower ina jiara numuno ina nginya mathangu na rose flower tihumbikaga ona ngiari ugu ni njui ni tugutema andu ingi muno tondu kwina nginya mena cio macerebu mundu ucio na flower kiu na gitihiga gikoragwo open hindi ciothe na gicoragwo hindi ona ungikira nguo no kirioneka no gicorwo haha no gicoro kuguru gicoro igate seiga we LGBTQ ni lesbian kiogo ngeni approach ri no nginya ndamura no ekoroku acio ni iretu enake nao arume nao ri riu ni kuraringana kuria mundu ari riu kuria o riu bangles ni mekagira bangles ciekuo na muciari ona aciari ni maragura bangu ici ati ni gift watwarira mwana ukamuhe bangu agekira bangu oi na marangi macio ma rainbow na rainbow ni ya marangi 7 no yo ina matandatu kioguo ekira bangu ri ora communicate directly ona ndure hitha wa bangu ona ndare na ru ona ndare hitha safi nacio na keyholder safi mwana na keyholder ugakora ndegwikira safi keyholder-ini ekumecuria kana ukore ena gakuburi kanini acuritia kana kuburi gagekira guoko atura kanyitaga uguo ucio wina kuburi ri arakorwo akimanisha ni mutimia tondu kuburi ndwe ni agigutonyo savi na kore wina savi ri no agigutonyo savi kuburi ndio ni mwanake ena gichain uguo na kina savi haha savi ucio ri ni kuga atiriri ucio ni wa kuhingura mbuti ndangihingurwo kwina mundu ngihingura na ndahingurwo kuri mundu ta hingura mbuti ciake ni cie sawa cia hinguro no ekuhingura ne sawa kuri mundu ta hingura o mbuti we ni master wa kuhingura mbuti iria ingi we wira wake ni kuhingura ni kuhingura guti hindi akainamirira hingurwo we riu kuhingura gwake ri no nga keinitiate tondu no nginya ukihingurwo ni nyana keigi mundu ainitiate gwate ari kuingira kuu we muthuri no nginya uhingurwo ni nyana keigi ndeu ciena kiria
ciina njũgũma njega ya kũrĩrwo nĩgetha wahingũrwo ũkauga nĩ twende nawe wathi kũhingũra na ũkahingũra na ũtarĩ na tha. Ĩni hena kũndũ kũrĩa andũ marĩ kurutagĩrwo atĩ nĩgetha nini hena mbeca ngũheo. Ĩni no nginya tũkũhe nĩ ũndũ ningĩ ndũĩkiuma hau ũcoke ũthiĩ ũkare gĩtheri no ningĩ warĩa gĩtheri na nĩ ũkunũrirwo MC ũgũthiĩ kũruta gĩtheri atĩa ningĩ no nginya ũrorwo wega. Waiga mũndũ nĩ aheo mbeca. Nĩ ũkũheo kanyamũ ga upkeep ĩretwo upkeep. No kũintroduce ũkũheo mbeca ta cigana approximately wĩ mũthuri no wambio na 60 nĩ ũndũ wa gũkĩmenyera ndina ici cia gĩthũkio ũhote kũrĩa wega indo ikũhota kuma ndĩ wagĩthio na kũu nĩ ũgũthũkio muscles kĩogo muscles no ireigua ruo kana nĩ ikũigua hinya kũruta gĩtheri ũthiĩ ũkehiũhĩrie na gacũrũ na tũirio twega wakinya nyũmba na rĩngĩ wĩna mũtumia nĩ ũrĩ muhe ma excuse maingĩ mũno nĩ ũraturwo nĩ mũkurukuthu ndũraigua wega na mũtumia ndaramenya nĩ kwĩhiũhĩria ũrehiũhĩria ndina igĩcoke nomo. Tondũ no break of virginity. Virginity ya ndina nĩ yathũkio. Icio no ngone ciarega rĩu mbeca ici ndaheo rĩ nĩ marĩheaga ingĩ. Upkeep nĩ 60 mweri. Ndĩheagwo ciringi ngiri 60 mweri. Upkeep 60 ĩni we rĩu ũĩ imagine na economy ĩno nĩ werĩrwo nĩ ũkũhingũrwo mbuti nĩ ũkũheo 60 ũkwamba kũrega hau no ũgũcoka ũthiĩ wĩcirie mathĩna marĩa makũgũmĩire wĩtware okuo ũgagĩthondekwo ũgakora nyanake igĩrĩ wĩigĩirwo handũ. Bouncer inama bouncer irĩte omena cigana ũũ kero inama chora saba arabu nĩ ũrĩ wacemania na mwanake ena chain ta ĩno yakwa ahathĩkĩra gĩbuatĩte nĩ number 7 ĩyo katarĩ o saba ũrauga chora saba wĩiname chora saba gatarĩ o saba ona aya magĩkaga chora saba katarĩ menaga kĩrĩa mauga nĩ style ya mũgo ĩno magwĩta doggy style githĩ ti ĩyo chora saba. Ĩni nĩyo rĩu kora mũndũ ena chain ĩcurĩtio namba 7 ũkeuria atĩ nĩkĩ atanacuria namba 5 acuririo 7 kana thiĩ tha chain ona rĩu chain ĩyo gũcuria kuburi kana sabi ũcio nĩ kwarie nĩ gũkwĩra arakwĩra no agũcorithia namba 7 ũru mũno atakwenda itherũ. Thikũ ici nĩ ũkwanũrwo mbuti wa thaka ũngĩciga ũru rĩ kwanza anake arĩa macagaga hĩndĩ itũ kaĩ mathire kũi tondũ no nyende kũmenya mathire kũi nyanake iria ciacagaga wona mũndũ mũgutho ũkinyĩte gũkũ nĩ kũgora gwa kaĩ mwathire kũ rita rĩrĩ wacagi ũgũkora nĩ ũthondekirwo kamũira ũthiĩte kũgucia ndũĩ ũngĩthi kũgucia ũcore saba kore we nĩ ũrĩkĩirio anake acio agũcagithie mathire rĩu rĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ aim ya andũ aya nĩkĩ to gũthũkia katarĩ iria ciĩtagwo Antichrist nĩ gwĩka maũndũ marĩa maregetwo nĩ kĩrĩkanĩro simple tondũ nĩyo nĩyo agenda ĩrĩa marapush nĩ kũregana na maandĩko kuma kĩambĩrĩria rĩ mũthuri na mũtumia rĩu aya maroka kũrehe yao nĩ hũra ũmwe Antichrist. Rĩu rĩ ona kĩrĩa kĩngĩ ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ Dennis rĩ ũhoro ndaigua nginya nĩ ũthiĩte mashinani true or false gĩcagi wĩkuo gĩcagi rĩtu mahũrĩtwo ciara mũno na mĩiko gĩcagi ndĩgũkinywo rĩu nĩ maramenya rĩu Nairobi rĩ ndĩona nyanake ici iretha tũhiki twa kũhikia irauga irenda kienyeji ona arĩ maracaria kienyeji kamũndũ gatamenyerete kũbutabutua mũno nĩgetha onayo thiũga ũkarute gĩcagi wĩrerere o lesbian wĩrerere kairĩtu no kahe mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra ndũkanahutio nĩ mũirĩtu ũngĩ kana mũtumia kana mũthuri ũngĩ niĩ nĩ mũthuri na mũtumia waku simple. we nĩ ũrĩthũyaga ũkĩ as long as ndakũruta gĩcagi ndũrĩ wona mũndũ warutwo gĩcagi oka uma gĩcagi agĩkinya Nairobi nĩ apenya nĩ atoka nĩ oka mbukĩtwo as long as nĩ etĩkĩra kũbukwo ndũĩ arero no kamũtĩ no kĩrĩa no kũingĩrio kabiri ga cabaci kana karati we ũkarĩkĩrio mũkarĩkania ũkaheo kĩrĩa ũraheo ũgathiĩ we ũgathiĩ umĩrĩte
gicagi maundu macio ni matiite ona thukuru cia gicagi riu ni gukinyireire maundu maya wega ta wega emu ya andu aya maratwarithia gender ni ndenda kumenya niki main eko tha ici wanjira tha ici mbeca ni njite riu mbeca ni njite mbeca ciikuo emu ya andu ari ni andu ndiona masoniki kirio kuo tariu ungiurio emu ya masoniki ri ndu hota gutariria the main emu ya masoniki koragwo ki kana kurehe andu nigetha maingire masoniki ni niki kana cards ici cikorwo cia Luciferianism ndiona no part yayo no ni kuriria main cultism ire ya kunyua na thakame na ki ungiurio main yawe koragwo ki murata waku indi waku ri mwe secondary akwiria introduce rwate a introduce ni mutimia murata wa nyina mutimia murata wa nyina mamu waku agakorwo na murata nake murata ucio ri ni wa kuhura na twara agoka akiruta mwari guo ndeto ici na niguo atimia maceranire ko makiraraga ugatiga mutimia gwaku na twana twaku twa tuiretu simple oguo akionio tumaono tau riu ni ara trust mutimia ora tono ni murata wa nyina ri murata wa mamu waku ndui ni urona ndae gwika uru agagikuonia tumaono tutu nawe ugakinyita ya riu waganu wihurite kundu guothe waganu riu wi kundu guothe nditwonaga ongathiti-ini na TV-ini maundu maya wende ni ciumenyeire ku maundu maya reke ngwire atiri nona tari uguo ndirapiria kumira screen-ini andu acio ni mani approachite na njira nene muno ona amwe ni marenda guka screen-ini maereze uguo ndirauga andu aria mahitukiire tondu ni njemanitie na andu a muthemba uyu andu ingi muno mundu ucio ni arenda kuma no ni ararigwo kuma atia ararigwo ni kuma nikira no ku decide akiume akiri addicted. Is it addictive? Ni addicted. Very addictive. Ni addictive nita gucia thigara nita kunyua njohi nita kunyonga tondu nginya wamenya na kunyonga ona watuika addicted na kunyonga gutigane thina ku mundu amenyera guthogothwo buti no ekwenda guthogothwo omenya wamenyera guthogothwo buti ri kiga kia mundu rume uria kiumbito ri ni hari glands ikoragwo nyitanite na kiria na tunyanya ni sisi gucuha tunyanya ri kioguo entrance ya anus ya kiria ya buti kuri handu ethiete ukikia kindu ri ni ukuhutia glands iria na glands iria nicio ikigiaga urugari ugakora ni mundu rume ni itukwa kioguo riria ikitio kindu ngine ikitio kiara mundu ucio kuri ununge muhutia itukwa kioguo ona akiahingurwo buti ya ugiitukwa agagituika addicted ni guitukwa ni kuingirwo buti kioguo muingirwo na muingirani marite kwothe kioguo gatuika addicted maundu mamwe ni maritu mahuthagira ki gwika atia nigetha cume gitendere tondu mutumia ni agwituika wet maguta we ngugiro kuri maguta ma gwika massage oil marakenyorokia njira ugacoka kwa ndina ukava kwa ndina ugacoka riu ukamassage ndina ikahinguka rikirio sure kwanza thaa icio uracora ndina ukaiga ta kiria uraigo ta tukuga rwe ta irigo ri thoko kioguo uraigo na njira ya hinguka ni uguo ucio ti waganu murumu ti waganu ucio ni ungoma ucio ti ta waganu ni ungoma tutikuge ati ni ta waganu ni ungoma ni usaitani ni una kiurini atiriri na Dennis marakenda ku introduce andu angi niki nigetha magaini popularity once undu umwe ri mambe manine generation yothe igukindira yothe tariu arume mamenyera gutonyo na thutha ri gugaciarano ri generation yetiathira ni ku minimize population tondu the more andu marathi kuingira na huro mwe the more population irathi nyihite tondu andu no maragikua Nduku maundu mariku muciari abatie kwimenyerera akarora mwana wake muciari no agire gukorwo ukimenya mwana
Ukeuria ciuria ati ni kuma ri mwana waku ambirie gutonga gukira ati mwana ni ukumuhe pocket money ya 200 akiuma thukuru aroka na shopping ukamuhe 200 akiuma thukuru aroka agurite nguo cia fashion ena kiratu ena nguo njeru na we ndumugurire ugacoka ukarora arata aria aracera nao ati kuri murata mwana waku no akwe ni undu wake ukeuria ciuria icio ukariwa ati riu kuri mundu wina kairetu wina kana ya kairetu ugage njoki wakwa ri njoki wakwa ndaceraga nanake no njoki wakwa ni ari muiretu nginya muiretu ucio ni okaga gwakwa makarara nake ukeuria atirire mararaga nake na njira iriku alafu undu ungi kuri riu ati kuri muciari riu gutwiria atirire mwana wakwa ri marakomania ati na muiretu uyu ugakora thiini wa ririri muiretu arakoma mwena wa mutwe-ini ucio ungi agakoma mwena wa maguru ukona riu ati makomete wega muno we ni winda murano ya lesbian ni koragwo ndamurano ngina yake ara we kia kuguru giki gia arahurwo ndamurano ta marathaka PS umwe akomete mwena wa rugongo ucio ungi mwena wa kiana ndamurano iria i hau we wi muciari tondu we uraciuma makomete wega ndamurano ni kari muno ya kiara eho guku ni kunyitania no wega riu ri ki uria kurakirora no Ngai no gututeithia tondu Ngai we ni kuma mwihokeku we wecirie ate kwambiriria kwaria uhoro wa gukirira uhoro uyu tondu ndonire riri andu matirawaria niyo riu kuma moiretu ya andaririo undu ucio ni ndambirie wega karisaci ndiguthukia muno ndarikia thukuru ri ni ndambirie kuruta mawira ma by the ona ngiuka Nairobi ndaruta wira wa instruments sound engineering ucio niguo wira uria ndarutaga ngithii kundu kanitha-ini ndathii kundu kanitha-ini ngikiruta wira wakwa wa macini ngirikia tukioha indo ri mwanake akini approach akinjira no wende kugia namba yakwa ngiciria aretia namba yakwa ni uria agikena ni uria twakioha macini kana ni uria twagithaka macini ngimuhe namba yakwa no afterwards ni ukire kunjira atiriri no wende tukorwo na ndugu akinjira no wende tukorwo na ndugu ngemuria ki atia akinjira ni ndamurano no wende andamurage na thutha ngimwira ucio ni ungoma ndingihotana na ndeto icio kuma thutha ucio ndendire kumenya atiriri mwanake ucio ni wau ngimenya mwanake ucio ni wa chairman wa kanitha ucio twari kiogo ndathire gwi chairman tu na ugicagi ngimwira mwanake waku ri akoragwo akinjira mwanake ucio tigana nake acio ni maica make riu thiini wa kwa toro no ndakihunjagia hindi iyo ngiuria thiini wakwa atiriri ai korwo chairman ni anjira macini maica make ri ngwina ciana ingi guku gicagi mwanake uyu angikorwo ara approach kiu hau ni ndambirie gwika tu research twakwa ngiambie muiretu uyu ni andeithirie muno kumenya maundu maya to ni twathia akanyonania na arata tacio makanjira guthia ugakora nworia mundu we wingiririo atia agagutaria so ni gathabari gakoretwo ho kiogo riria ndathiaga seminar cia youth ri kana riria twa hostaga youth ri ni ndaheria gutariria youth to maundu tutu no ndu ni kuria chini is it in church gazing ona huje marage initiate ciana gazing kwina kanitha ahuje mahigwite kanitha na makaheagwo mbeca ma introduce ma introduce ciana we muciari we una nduri shughuli cia mwana ni warekereirie muhunjia cia mwana waku nake muhunjia kiruta mwana waku maundu ahunjia mekuo mararuta wira ucio na nginya guku Nairobi maihurite kuihura atumia na athuri kanitha nyingi ciikuo kanitha ciekuo andu maretha mbeca na njira ciothe mbeca iracario na njira ciothe ni mavucha okira gioka ukameria nigetha ukione kindu na riu tugwika ata ikorwo nginya atungatiri nio mareka uguo ni mundu riu arire mwana wake riu mundu ni ohe yake itigathi kuria we no we atungatiri gaze mekuo nangi mena igweta we nangi mena igweta mekuo maratamura ciana ciene na thutha na arari ho gwika uguo ni arari ho gwika uguo na mwana akiheo kindu nigetha thagake riu we wi muciari mwana akwira heiro 5,000 ni muhunjia witu ri we muciari ri no gukena na ugicokeria mwathani ngatho muhunjia wanyu ni generous muhunjia wanyu ni mwega ni aratungata mwana ni onire mwana waku ni arabatara kindu ni amuneire
no mwana ucio ndarahota gukwira mawira maria arutire nigetha akiheo icio ithano. Kuma wambia kwendete no ni makwaragiria ni wana kwara thina-ini andu kwanza hende mwe ndananyitwo ngiuma show ngaria show ngakiaria Sararuko ngiuma thao ni nganyitwo ngorio ati ni mundu kinya wina kirauni akanjuria ndeto icio uma kwaria TV ni uma ri andu acio uramera maume kuu mathie ku uramera matige kuingira kuu mathie ku ngiurura ngio taoni ndina fingu moko kwanza hindi iyo ngiurura ngio makindunya kiria ndari nakio kawaretini makihe fare o mbeca ini iria ciakwa ngiheo fare ngiinuka kiguo ni mundu wageragia ku pass message ni kunithreteni ucio ni mundu wahuthira tu anjire message so ni kunjira they are watching me. Does it mean kwina andu me thiini wa thirikari na andu anene muno me thiini wa mutaratara-ini uyu? Kwinao thiini wa andu igana rimwe gutia kawaru kare kabuthu kwinao mekuo mbeca ici iroima ku riu kiu nikio atiriri mbeca ici iruma ku ta riu hena kabisa karathiururuka social media kangathiti fulani ati NGO ino ku register mareheanaga 5 million ku register NGO ino ni 5 million ureta yuri 5 million ici iruma ku obvious ku register NGO no nginya muriruta kindu na tondu ni marapush agenda ino ya ta Supreme Court ni marugite NGO cituike registered ri itaike register free mbeca ici kuma ku cia ku register ni kunyitanu kwanyitanire mwathani utuiguire tha no tuteithie tondu riu ni kurituhire muno na aikorwo ciana citu irahitwo tene muno nigetha maingirie roho wa sex maingirie horo wa gayism na lesbianism nigetha maninwo na rucio rwage gukorwo rugithira ku kwina daimono handu ikitio handu nigetha yuke enine andu ne manine ne manine acio wanyitirwo na ihenya ta kuhite ndaumire ngari guikia kuguru guothe guthie ikinya ria keri ndare mugucia kando riu ndakiri oria ndari station ni ndiari na furana ati ure ndekire show na shati ati ni ndacenjirie kigo ni ndaumire station ni ngingira ngari uguo no ndacukire stage oria ndari kigo ndaumire huritio tangi mahio na riu akihurio ni thigari tauni unginyitwo ni mundu wina kirauni wi tauni andu maticurikaga o mundu eguthie shughuli ciake ukunyitwo twaro keheri ukiheo horo na ni ukuona thina ona gutiri undu manjikire tondu na matiahutirie no information mendaga gu pass utigana na ndeto icio eni utigana na ndeto icio. Thank you ni tondu wa gwitikira guka ni tondu wa gutuhingura maitho uguko ni kurudi na kuga atia guko ni kurudi na kuga atiriri aciari riu ni ihinda ria aciari ma play party ria nene kurora ciana ciao tondu riu ni ukurigo ukwihokera umwana wehokera mwarimu ugakora kuri ciana iria ingiri undu ni mwarimu wehokera mwana waku muhunjia ugakora kuri na hunjia mari ingiri ciana undu kio muciari ni ukirite time na mwana waku na ukorwo very close na mwana waku we close na mwana waku ri no gathikagirire mwana waku tumaundu turia araria kuri kaundu mwana aikugwetera we wi muciari wo step na ati mwana kwira kaundu ri ukambia kuguruka guku ukiaragia undu ucio ngini atiri aciari ingi matire na kwaria ndeto eno ni undu wa undu ule wa kuga ati sasa yate eko njoki atia the last show twekire na MC ni twaheanite namba yakwa so andu aria ingi marahurira thimu maranjira atiri yes ni nemago kwaria tondu mwana wakwa ni okire akinjira uguo ngimaka ngirigo ngwambiriria ku na ngirigo ngwira utondu wona ndaugari family ni gutoya na njiro ingi kana ni tukumeno thiini wa itura kana andu ni mekwambia gututenga kio ugakora mwana waku ri ni okire agikwira agiciria we ni ukumuteithia no we muciari ri undu uria wekire ati undu uria wekeire mwana waku wa bata muno ri we ni kumanga wa makire ugikira na ukirigo gwikate na mwana ucio agikwira ri akwirire tondu ni willing kuma undu-ini ucio kana ni willing umutare uria angitigana na maundu macio ko we muciari ri oya kanya gaka gagukorwo very close na mwana waku ona ukorwo wi busy atari no ukorwo wi busy muno ute mwana
no mwana ucio riria agakorwo addicted kana riria agakorwo agathuka tondu ni kuri mirimu magiaga ni undu wa maundu maya riria mwana ucio akaga mirimu iyi ta uria kana ni ugakorwo busy kumutwara thibitari agathondekwo niwe ni wikorete haro-ini ya maundu ta maya tiga kunyitwo heno ndungi wanagerera ni kwaria maundu ta maya ni nginya wira ndanatigithio tondu wa kuthie show-ini tondu ni ndambirie kuoneka show-ini cia TV gugituika no nemo ni kuruta wira ni maundu macio ndiraria na ndiari no ndu gitiga gutigithio wira instantly nduri wira rucio nduri wira instantly na ni mwaka uriku ucio ni mwaka uyu last month akiri ndio ndambere riria maundu maya maumbuka once na ithe ukirutira wambie kwaria uhoro uyu maundu maya the moment mashutire once kioguo na ithe twanyitanire na aria aria turakiaria tukiambia kwaria the more mara make noise the higher tura make noise so ni hore twambirie kuonekana show-ini nyingi nigetha o uria maranegena kuingiria ciana citu na ithe tukaria na mugambo munene nigetha ciana citu cituigue so ni last month I lost my job last month currently ureka atia currently ni kugeria riu ni tuga kuhasu ni kugeria kuhasu nima acio ni andu kwina maundu maingi muno ngai ndeto ni nyingi muno na kwina movement cikoragwo cigithiururuka guku nigetha gutigirira ati rucio rwa ciana citu rutigakinyanira na riu ni matukuma ni hinda riria wihuge ni ria wihuge mundu angenda gukinyana ngikinyana njira hana atia kunginyana ri na mundu ungienda gu support agikono agwikirie kanyamu wambiririe wira agigwikirie kanyamu kuni support ni namba ya thimu na namba eno ya thimu no ngihuthira WhatsApp no yo ngihuthira kunkinyira ni 0797885806 ni 0797885806 iyo niyo namba yakwa ya M-Pesa ya WhatsApp ya kunginyira nayo thank you so much ntondu wa gwitikira guka na maundu maya meku na ni njuno tukugeria guthi na mbeko tuke mundu wothe tungimu support no akanyamoro kaninde tuhote kuikia mbere na wambiririe wira no uthi na mbere na kwaria uhoro uyu uthi na mbere na kuugiriria tondu uri rathi ukiugagiriria noguo mathina megukorwo magithira na noguo tuko twina knowledge na information nigetha gutikira maundu mothe ni makinyanira. Thank you so much Dennis. Ndakenona. Ukuga ta cigo cia mwisho. Cigo cia mwisho ni gukena ni undu wa we mwiroreri wa twirorera. Thi na mbere na gucia kaundu gaka tagi andu thiini wa cwino nigetha mone kaundu gaka gakinyine andu ingi ni undu wa ihinda riri turi. Acio ni marageria ko boost andu ao. Tariu ngirora turorania atiriri fund cici irahuthika go fund ri iraumana nako. Riu ni ithe ni ihinda riri andu acio mararia undu na mararia ciana citu ri ona inye mwirutire mumaikie mbere nigetha mahote kwanirira na njira nene nigetha maundu maya matika affect ciana citu tondu we no uigue maundu maya ta mageni no maikinya gwaku mucii undu no uigue ni undu ni muritu na undu ni uraturithia ngoro yaku na kuri aciari nginya umenyaga mwana waku undu-ini ucio ugakua kioguo ni tunyitanire moko ona inyua hunjia mwina makanitha na murahunjia injiri ire ya ma twitagi makanitha ire manyu na ni tuguka kwariria yuthi ona aciari ni marabatara kwaririo nigetha mamenye mahinda maria turi na mamenye uria mangitaukwo ciana ciao ikiambe mithiire iria itari miega. Thank you for coming. Asante. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthikiriria na gutwana hamwe na ithui gutuika ni kuri ndu na hi uguo niguo bururi ruraikara uria hana. Even if you hide your head under the sand, the truth is still there. Maundu no marathi na mbere na gutherema na guti undu ungika ni wega guthikagiriria no kaigwa maundu na marathi na mbere nigetha muthenya umwe ungiatungana na ndu ucio ndukana tuike surprised na ningi muiko ya kiuga hitagwo etana kira aikono hote kuhita handu ni wega aikono hote kwaria maundu ba ni wega aikono hote gu support mundu to nigetha thina mbere na kuruta wira to ucio ni wega ni atote uko tugiteithia society ni tondu maundu ni maigi muno mucukanie kuo mawira no mararutika no ngai no egutithia tondu we ngai mwene hinya wothe na tugacokia ngatho twakwira ni wega muno tondu wa guthi na mbere kurukira iki no subscribe no na ngwira hingo ciothe wa like this video umea opportunity ya gukinya andu ingi muno ke itushare the information na tukinya andu ingi muno turakungioteteka
Nwega ngurikanie ngure nete Promito mari oho nigetha gutigira kiroto giaku nigatuike ya ukinyanira marakwira atiri rabatara ukorwo ina care wakorwo wina care ugakorwo wina kio ugathii ukamatwarira magwakira nyumba marihagio roka no kono waguriye care guku no gigitiga iriga care giaku wa iriga care giaku ni njira ya gusecure kwina andu angi mambiririe project wambiria project yaku kia mbeca cia kurikiriria Promito marakwira me ukama kurikiria project ya waki wa nyumba umarihagio roka itanya rĩao nĩ ume gwa gukombora uthie gwaku eko ni itanya rĩao kanyumba cia gukomborithia wake nyumba cia gukomborithia maisha maku matuike magokora magicenjia hura Promito kwa tukira 0729506506 nigetha maundu maku makoro memega ngagucokeria ngatho cia manyamu tondu wedu rothite na bokoro gitunengera ndakwira thie na wega tigwo na wega raria thayo tigire gendu makonana ni njitogwo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ni wega thank you